Brian Kifeferi. Brian Kifefe. Yes. Ni mani ritwa ni kurifto ria riftirwo uria rihana. Ti mundu mukuru. Ta mutu uria etagwo. Yes. Ni kamani kayang. Ni gakuria Gorika. Yes. Ni kara hokite thutha uyu. Yes. Na campaign kana. Acha ti campaign. Acha kaona gataja ta ekwa bururuka na campaign. No nake ngai he maundu arabangite. Manenane. Yes. Gukira siasa. Ndwe turadikana ni mandiko ati ni maundu matari monu. Maundu matari mecirio. Ngona kuiguo. Ni mundu wake. Ni moto igeirwo. Ni mwathani. Yes. Mureke kiri atiriri. Ithake befe oyu. Tene atwara uritu twetagwo riri. Heto Mark. Na uritu cia Mark riu nicio keteithirite fara guku. Yes. Mark muno sikoragwa na cowboys. Yenye boys uhuraga. Yes. Their country. It's very popular kore USA. Yes, they have big Marks. Marori manene we. Na magi metagwaga Peter Zagadu. Marori we. You turatu Mark tu twari twarongai. O kambuni ya rongai. He still function of that. Daciona Mark. I remember them. Na nyingi ciareke Arakin. Na gathia nginya Kongo. Yes. Very powerful machine. Very okay, not very fast. Not but fast. Power. Power. Ilikuwa na power. Yes. Yake bebeli. Back in his heydays akiruta wira ucio wa Kadere. Yes. Na mundu aruta wira ucio wa guthie gutwikania guo ri. Especially matuko mu faraitare njega ri. You would not see your father for a good 6 months. Wega. Yes. Or more. You would see him, I think, annually. Kana buy annually. And the only thing you would hold on to is hope. Tona gutire communication. Gutire thimu. Nimwe ni akinyari rogu akandika marua. Akinya Brazzaville akauga akandika marua akauga riu kwa ihinda riri ni mihirigo ya Zaire. Zaire. Mundu eta Kongo Zaire ti waira. Acha ni hindi ya Mobutu Sese Seko. Uria wekira aru ake wa ngari. Yes. Nukifefe hari kwara hokirari. Hindu marukite nginya kwa Gorika murireirie makorereria. Kuma ke mavururi magathirirwo magakinya nginya gwa Kibebe mucii. Yes. Na makauga muthuri ya maretha muno kou ni muragurire ithe wa Kibebe Brian. Yes. Muraguri arakirwo riu wina ageni na ni maronekana matiraria rurimi ruriku rwa guku akauga ni akuria to nio maragithi micio. Acha tia siasa. Nima ne mojoku. Ne mamiwa mafomu. Aya ona mitaka ya moka nayo ri. Nilione kana ti mitaka ya irangithagia maguruku kundu guku. Raki gagu haigo ite hauja. Ageni ni magegero gati karia karia kabere. Kana kabau. Kana kabau is the first recliner inside of the Sahara. Kashigwa hoshiga naona marayuka. Jambo. Tu gugo ataka sawa baba. Nuame ani athia bururi uru. Ni athia bururi wa Kongo. Araigwa rurimi ru ni fami. Ni rwahanana na kuria. Arakimera sango nini. Nidisia kuigithanagio sango nini. Na yo gacokia malamu. Sango nini? Malamu. Malamu. Arakimenya riu ukwa ukone ndangairia na etwaragira indo. Agwa sango nini no sango malamu papa. Lelo tozali na mupao. Agwa tozali na mupao na katia musi. Kuga tozali na mupao. Kuga tuna mugeni. Lelo tozali na mupao. Yakala ngai mukini mubimba. Uzali. Yabana tongo na yuko na mai. Leo ni mamucokia matuko make ma Kongo. Andu itora tono runu na agitation ni weta athuri in case. Yes. Makome na uru. Mulaguri. Ni watu te kindogo. Nige kuria.
Nĩ roketo iria wainaga. Kani arusi mambere. Akibara mumefanya mzuri sana. Sasa karibuni mpewe chai. Unajua umenirudisha miaka mingi sana. Paka ngasikia mundu ni alishokio wivi. Ayaka nangai maboko likolo. Maboko likolo ni moko ke. Moko iguru. Tukomina libumu. Abana tongo na yo. Erega kongori. Negatene. Ndokoro ku naites. Negatene. That's something yes. Yes. So his good macho man days were reincarnated. Yes. Mama, before you say anything, kabla muoge, huku huwa tunapea wageni shai. Kitu ya kurusha wapi? Mdomoni. Hakika mayo tu ili mara. Sasa sisi banakuja. Sisi banakuja mimi banaitwa Rife. Banaitwa Rife. Tuko hapa na kijana Mike Musisi. Mike Musisi ndugu yangu. Ndugu yangu Mike Musisi huyo msichana yetu banaitwa Sheri. Mena ginyajeri. Sisi banakuja na Sheri. Sasa sisi tuko natumwa na mama yetu ambaye atakuja kesho. Tafika Nairobi kesho. Banakuja sisi sasa banakuja tafuta mzee Muraguri Steven. Ndio mimi sasa mmenipata. Na kama sikosei, nyinyi ni wale watu walikuwa kipembea nikileta mzigo narudi na mbao ya mahogani. Ndugu mahogani na moleke. Ine maingi. Bana hiyo ile iko kitu moja sisi nataka ambia wewe Muraguri vile wewe naona mimi naitwa Rife. Dada yangu naitwa Sheri. Na Jerry. Mike Musisi. Mimi na Sheri. Mudhithi. Mimi na Sheri. Mimi Rife na Sheri. Sisi batoto yako. Sisi kama wewe naangalia hata wajel bado iko na chini bazee paka kama nafungula macho vizuri. Kama nafungula macho bazee banaona mimi na Sheri banafanana na wewe. Muraguri ni uraigwa ndiraigwa. Kana ni tana igwa wega. Si kweli basi si barangalia vizuri. Araigwa asia mwanake otoni anyi ndani ya shuko. Angoro ndina tienda nyitania githori kiu gia kongori. Arauga ni ciana ciaku. Na dondo malauga ogori. Neka undungu onete. Tondo toyo urari ari. Niwe mutheri. Haya. Nimesikia lakini sasa kama kuna kitu kidogo huku Ngorika ni shamba. Migunda ni maunanire. Sisi banakuja haba. Sisi banataka shamba. Sisi iko bakalibishi biko vitu bingi. Iko diamond. Muraguri mwili nyihie foliumu. Jadaka igu hali ya nyumba. Muongee pole pole ama tuongelee pale nje. Mwenye volume. Tushonge pale kwa bado mambo ya kuficha. Sisi banakuja watu wazima. Sasa huku kuna kasinda huku. Mike Musisi manager ya Koffi Olomide huyu. Mike Musisi ndugu yangu manager ya Koffi Olomide. Mimi Bradin na Diamond. Chukua Diamond Congo Forest banapeleka Paris. Sister yangu hii daktari. Sasa sisi Jerry. Sisi bako na pesa bingi. Siko mbongo mbongo te. Tuko na pesa lokasa ya mbongo. Pesa yetu mingi. Sasa tunaangalia tunasema pesa mingi na mama yetu nitobe baba yetu iko bale wantu Ngorika sasa kuja. Sasa banapata wewe banataka tunajua watoto wengine yako. Mnauli wako wengine. Kuna kibebe. Sasa kibebe na hau. Okana ali anyokwa. Okai niende mukondi kono ndirahirwo. Okai. Sasa umesema unaitwa Mudhithi. Hapana Mike Musisi. Wewe wa Mudhithi.
Sasa watoto ndio hao. Mwana kibebe. Noyo uraria. Mahadha. Sirigire aro viari. Ni mahana ineka. Siga neti atia. Magwa Sasa mnatakaje? Sisi bamukuja bamesikia nyewe barakula shida. Bakasema familia moja lazima banakana na amani, banagabana kile kinabatikana. Sasa sisi anakuja tuko na milioni yetu 30. Mama yetu atuba zina milioni 30. Banasema nyewe biashara ile mimi nataka ama nataka tenga bloti zinajenga nyinyi. Na inua nyinyi kabisa. Na ile ambaye talambo mtoto kijana ya nyumba hii tunashikisha yeye. Ngane uko kwagera Muraguri. Muraguri. Kemari ndaigwa tameno horo mwega. Mau atiriri tone ndurathikiriria wega. Second ukirire muno ni umakire. Ni izweli icio maranyitithania muno. Maraugaje ndona mwana ine. Marauga ni marehera Muraguri indo cia ndu. Ici nĩ ciana cia Muraguri nawe. Nyitithanagia maundu. Kwa mwana kĩo wake ũngĩmũrora na ũrore ũyũ ũraria rĩ. Ndũkĩũria bundo. Ona mũirĩtu ũyũ rĩ. Yino nĩ njoki wake mũtheri. Yeri na njoki nĩ mahanana. Yes. Rĩu thaa ici rĩ. Mbeca iria maronete cia campaign ciothe rĩ. Maraciheana. Tondũ mũtimia o maciarĩte na Muraguri rĩ. Nĩ arakĩmetie na arama nĩ program iyo ũrĩa mekwarahũrwo kĩmondo kũhĩtũkĩra kĩbebe. Yes. Rĩu kĩbebe kũrĩa ngũri karĩ. Mũriũ wa Muraguri. Ona arekĩra nginya nĩwona kande no yetagwo ngamuaya. Ũguo nginya makuo. Hana Kofioromi. Yes. Kana fale ipupa dikaplamia ve. Anaigua rwĩmbo rwĩ kĩrora wa Subuka gwa ekĩra fale ipupa. Icio nĩcio nyĩmbo cia kĩ? Ekĩra cia Mamblo. Icio nĩcio Mamblo makwa. Ekĩra marigara. Kira marigara we. Heya icio. Ũrĩ nginya kamũtokaya. And I have 4 new shape. Mundu teto duthina tora 4 new shape. Have 4 new shape. Ino jeru. Na kero kama unasikia gari kidogo kama bado share, wewe batasema si banachukua kubwa. Muraguri. Na ni manana yetu Jairovi. Ma moithio passport. Ngetha magathie gucera kuria pari faranja. Kuria family ya mukoyo wa mbere. Wa Muraguri ekora? Oyo wawe. Yes. Oyo wago shokia riri na musi. When Muraguri was away. Yes. Aduo yako Marauga. Nani ona tiga ni akaito. Matura amuga Muraguri ni arite gwake. Ni wona thutha ndirakwira kurokire andu andomburu. Ciana iramumirio na thome. Oi. Niĩ ndĩrakĩigua ta rĩrĩa twainagĩrwo kũrĩa ũguo Nairobi West rĩrĩa rauza kwareru. Niĩ ndĩraigua Mburingo nayo. Na Mbũkũrũ. Mbũkũrũ ikũrũ. Na Ceri mwana mama. Ndĩracoka ndaigua ningĩ hĩ. Muraguri rĩ. Na Mũrũwe rĩ. Matumwo mũndũ mĩtokaya. Na itũraria na inyuĩ rĩ. Maroywo ciara kũ? Nairobi. Nyayo. Magia bathi 40. Mũkĩgegio nĩ tũtarũ twa Moses Kuria rĩ. Muraguri Nairobi. Kĩoyo irore. Arathiĩ kũrĩa Ruto ararĩ. Kwa mũndũ ũyũ wateng'era gũkũ etagwo president waku wetagwo ũũ. Ũyũ wetagwo Makoroni. Muraguri. He's not regretting his past mistakes are working in his favor. After that something years. Mimi unajua nimekuwa nikijiuliza mliendagwo wapi. Na mama yako vile alikuwa mrembo. Bado yeye iko. Mami yetu bado iko. Tena ndio wakuwa mrembo zaidi. Na mimi Muraguri ndakurehe kacece.
Agĩkorwo ndoya guoko kwa itatũ-rĩ rĩu akũrũgamia matatũ ningĩ she's in too deep gũtirĩ ũndũ mũnene angĩcenjia thaa ici gũtirĩ na ciana ici nĩcio cia thaa ithe maumĩte mabũrũri magacuĩkania na matina mwetha nĩ thĩna yes thĩna ũngĩrĩ ũkorwo maroka kũgaya kĩ gacere o thĩna ũkaha atuĩka nĩ hakũgayanwo kĩndũ ũndũ ũyũ nĩ atumia angĩ atĩrĩrĩ atĩ nyina wake bebe ũndũ ũndũ ona ũkĩgarũrĩrwo thirikari mandĩko marauga maũndũ marĩa mahĩtũkĩte tũriganĩrwo nĩmo tero rũciũ rwega nĩruo rũciũ rwitũ nĩruo rwega gũkĩra ira rĩu ndingĩgĩrania maũndũ to rĩu-rĩ ũndũ ũcio ti gũtuĩka mũkristiano mwega ũtarohera ũrĩa ũngĩ she's okay ndarĩ na thĩna acio ona ũrĩa angĩreciria atĩ moka kweheheria-rĩ nĩ kũimba imbĩrĩria hau rĩu bara hau nĩ gũkĩaga tondũ nĩ mahetwo choice ya kũrĩa marenda gũikara maume ngũrika mangĩenda sisi mnasikia baridi mingi hapa kama mnataka joto kidogo sisi mnatafutia mahali nyinyi barabara tu Sagana no mũragũri hau agũthama ndũ wake ambe gwĩtĩkĩra ndũkambe gwĩtĩkĩra rĩu kũu rĩu nĩ kũhika kũu nĩ gwathwo ningĩ mũno we tugĩrwo haha ĩtondũ nĩ wagĩciarire na mũragũri ndũrĩ itherũ ithuĩ tũkorwo tũĩ nĩ ũmwe na icio ndũrĩ wanyura mũragũri nake akauga atĩrĩrĩ mwarĩ ũyũ ndierirwo mwarĩ ndierirwo no ndabara-rĩ nĩndona nĩ njoki kĩ mũtheri ndũĩ mũno nĩ ehithagĩrwo nĩo ndamakota inyuĩ mwanake nĩ ndĩramenya yondu no ha mwarĩ rĩu nĩho iterirwo ũyũ anga nĩ rĩrĩa ndĩrĩgĩte handu wakiwa nĩ 97 hĩndĩ ya Eronino mĩaka 29 tondũ ndaumire kũu ngĩũka gũkũ Eronino nĩyo ekaga atĩa yauraga gwĩciria ũndũ ũcio wakĩhanĩkire rĩrĩa njĩrĩ ngagĩkena tondũ rĩu gũtiagĩikara wega ambai mũkunũre njohi ĩno marauga nĩ ya Farisi tũgũtharũrĩra na cia gũkũ eni tũ nĩ tũteng'erecio nĩ mĩnyangathĩ gũkũ na tũthuri gugu ĩthakenda na 48